nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthi, karibuni sana thiini wa tabarira ya Kũmũrĩka ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa ati haria hothe mũraturĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo. Nĩ rucini rwega, rucini rũrathime. Niĩtagwo Michael Jenga, kũrĩa gwitũ mũtũmanje ta Jenga. Uyu muthenya nĩ njugaga nĩ thayo. Rekei tũwĩige handũ hothe bũrũri witũ warũma, na mũno makĩria handũ hothe bũrũri witũ wa Gĩkũyũ warũma. Rucini rwa muthi ni tukwenda gukorwo tukirora kindu gigwitwo thora wa muturire na muno makiria uria tungika ithuĩ tukirora uria nie nawe tungika kuma haria turi tondu utonga uyu wa bũrũri uria tukuga utonga wa bũrũri ni atia turamaanisha ria tukuga uthii wa nambere ni atia turauga ria turauga ni tugwikuria ni atia turauga riria tukuga maundu maya mothe mane mutuko tu kiandiria rucini rwa muthi ndina muthuriti daktari Steven Gashie, karibu sana. Asante sana Mike. Salamu sana. Nitukena muno riria twagwita na ine genaga riria tuka gucia ugi no getikira ukauga ninguka tuke tunanire njung'wa na ndararora ngona twi hakuyo miaka irathi hakuyo 10. Can you imagine? Turoragia na professor Mwanje tukoga hari twaroka guku o muthenya TV yambiriria nigetha ikinyite gucireria riki muri koro mugire no kana ora tukianjiria Kũmũrĩka twanjiririo hamwe twambiririe hamwe koguo no juga the founding faculty. Yes you are most definitely. Geithie eroreri othe Inooro TV kuria guothe mari diaspora na matura maria mangi ni tuga gwitu kuria gwitu county ya Nyeri sub county ya Mũkũrũ-inĩ itura ritu ritagwo Gathenji town ya Gakindu na ndio ho ndenda kwambĩrĩria na kaundu karahanĩkire nĩ turonire World Bank reclassify mathirĩ ma bũrũri. Yes. Irauga bũrũri wa Kenya rĩu thirĩ ũkinyĩte hakuhĩ o tiririoni 13 tondũ World Bank iraugire thirĩ wa uria wothe wikuo kinya uria thirikari ikite securitization kana kuigirira ucio ni thire ubatire gutarwo. Number 2 kinya thire wa pending bills othe rauga yothe iri hari the country's dead stock na kinya PPP private public private partnerships onacio World Bank iruga na mono mathiri tondu ni mundu umuhete funding wika projects na niki gituma tukiheo cia PPP ikaheanwo tari ni taga soft loan no ria mundu twiciragia ni soft loan ati ici ona cover PPP because that's what we keep saying ona cover PPP kwiragwo gutiri free lunch. PPP model yao ni ati thirikari ndĩrĩ na mbeca cia gwĩka ũndũ project no harĩ mũigithia ũrĩ na mbeca cia gwĩka angĩrehe cihũthĩke erĩhagio kahora no events project ĩyo ĩngĩremwo nĩ kwĩrĩha thirikari nĩ ĩkarĩha nĩkĩo ona hagoka hena financier na hagoka na special purpose vehicle nigetha operations cia project igathi na mbere igetha project irihe koguo ina nacho ni kuga atiriri bũrũri wa Kenya twerekeire haria mathirĩ magikinya mae gũtuĩka sustainable. Kaundu kangi kari in the currency na ndona my brother ST ucio ni mutaramu mwena ucio ni uhoro wa sako ati thirikari ni ireciria kigina kiria andu maigite makehonokeria kindu trilioni 1 hihi no ikomberwo nigetha ikorwo na seed capital ya the infrastructure fund no
dikire mugaciru muno hari mwena ucio ĩ no mbeca nĩ ithũire inegene nĩguo tugaga mbeca nĩ ithũire inegene na nĩkĩona kwagĩa inegene kinya bengi kwagĩa inegene kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo depositors land tondũ he kanegene goka gatarĩ favorable mũndũ ũkũigithĩtie mbeca ũkũigĩte mbeca ciake bengi agathiĩ akaruta akaiga mattress-inĩ tondũ arĩa bengi nĩ ĩgũkĩgwa nayo hena risk iyo atĩ thirikari ĩngĩhota kũ-manage that conversation around the circle savings hena likelihood andũ arĩa maigĩte mbeca ciao no matirigwo kũgĩe na savings land andũ mamberie kweheria mbeca harĩ sacco-inĩ icio na rĩrĩa mbeca cieherio nĩ kuga nyingĩ kana significant number no ihotome koguo ngwenda kũingĩra na ngia ĩyo nditũ tondũ nĩguo wiki ĩrakĩhanaga ngio nĩ aritũha na nĩtũkorwa mũno hau kwanja hau ha sacco tondu kaundu kau nĩ kamakĩtie andũ aingĩ mũno nĩ ndonire arĩa makĩrĩ na ũhoro ũcio wa sacco makiuga aca ũguo tiguo tũramaanishaga nĩ tũkwĩrwo mũndũ ũgwĩtwo ST nyuma wa gwĩta Dr. ST Wainaina no nĩ njũĩ nĩ gũkeroka na kũnchallenge njoke thukuru na rĩngĩ kuhĩrĩrie professor na kĩna mwarimũ haha supervisor haha koguo rĩu we no kũingĩra ũhoro-inĩ ũyũ karibu sana tũtiĩrĩgĩte kunanĩra njũng'wa nĩ ngatho mũno Michael na ngeithie eroreria Inooro TV harĩa hothe marũma niĩ ndirĩ na ũru ngoretwo ndĩ mwega kũrĩa itũra ritũ nĩ rĩega Nyandarua Gĩthioro ward tumĩte Kĩpĩbĩri no tũtiragĩkinyĩrio rũitĩki rwa Olkarau no nĩ tũrakĩmawicĩra wega ngeithie andũ othe na nginya itũra ritũ rĩa Rĩrĩcua nĩ ngwĩrĩtwo ngeithanie nginya Turasha koguo andũ acio othe nĩ ndamageithia kwanyu Kĩpĩbĩri nĩkĩ mwatũkĩria tondũ nĩ ndona MP wanyu ekũrĩa gũgwĩtwo Karau mũno rĩu othe matigĩthiĩte kũrĩa MP wa gwitũ etagwo Wanjikũ wa Mũhĩa nĩo matongoretie brigade ya DCP kũrĩa Olkarau itũra ritũ nĩ rĩega nĩ hĩndĩ twĩ winter temperature na kũrĩa gwitũ nĩ irathiĩ rĩmwe igakinya nginya below 10 kwĩna kariũa no nĩ kwa andũ marakĩenda nĩ kũrambĩte kũheha mũno no generally nĩ kwega no challenge icio ũrakĩigua matũra maingĩ ma insecurity ũici wa ng'ombe na mbũri na nĩ tũragĩkĩhopu CS ũyũ witũ wa internal homeland security nĩ agũtiga gũtũhingĩra Nairobi ahĩtane na mĩitũ ĩrĩa ĩragiria bũrũri ũkũre koguo matũra maingĩ mena mathĩna macio tondũ rĩrĩa economy yarehe thĩna andũ aingĩ nĩ meciragia meteithie na njĩra cia gũthĩnia andũ arĩa angĩ koguo tũngĩ request Murkomen a focus na mandate yake ũrĩa kwagĩrĩire tondũ uchumi ndũngĩkũra angĩkorwo mũndũ ũrĩa wehangia agĩa na kanyamũ gake gagoka kuoywo nĩ andũ arĩa angĩ ũici wa ng'ombe na wa mbũri nĩ ũtuĩkĩte too much na bũrũri ndũngĩkũra kwĩna insecurity koguo that should be a priority number one na nĩ tũrakĩonire budget ĩno ĩrathomirwo mwaka ũyũ angĩkorwo nĩ harĩ sector iraheirwo mbeca nyingĩ nĩ ũhoro wa defense na homeland security koguo nĩ tũkwenda tuone more improvement unfortunately twanjĩrĩirie kuona kĩũndũ gĩkĩretwo goonism na otoguo professor aragweta mũigithia wothe nĩendaga kĩrĩa gĩothe wealth ĩrĩa arageria gũcreate ĩkorwo ĩ secure
koguo bũrũri ndũrĩ kũra na rĩmwe bwana Njenga niĩ nĩ ndigagwo thirikari ĩno nĩkĩ yendete mũno ũguo kwĩratha magũrũ. Why do they like shooting themselves on the foot? Yes. This economy is not going to grow at 5%. Oria ma projected angĩkorwo oro wa gunism ndũkũ address. Na nĩ ndĩrenda by the tuingĩre hau mũno na noekaga no ahaingĩra o gatene. How tũgwĩka atĩa tondũ rĩrĩa tũkuga ũtonga wa bũrũri ũtonga wa bũrũri then gũgakorwo o thirikari nĩ kũhinga all major highways cirarehe andũ thirikari atĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kaingĩ o mweri nĩ tũrakorwo twĩ mũthenya ũmwe kana ĩrĩ gũtikũrutwo wĩra tarĩu ta ira ngĩũka ndakĩrire nyambo kĩndũ 4 na hĩndĩ ĩyo bara ĩtherete ta biringi ona andũ acio mũigĩire nyambo matinoka no thigari nĩcio irarĩ nyingĩ ona gũkĩra ithuĩ raia. How then when we're talking about economy, the growth of economy, security playaga part ĩrĩkũ thĩinĩ wa ũhoro wothe? Tarĩu tondũ ona niĩ ndĩrarĩ mĩena ĩno rũcinĩ tene mazoezi rĩ ona ũguo media ĩrakiuganga nĩ thirikari ĩrademonstrataga tondũ ĩrakĩihũrĩte kũndũ guothe. Koguo you can imagine mbeca iria KRA ĩrateire mũthenya wa ira mũndũ wothe actually ndĩrarĩ na haha Methodist guest house nginya ona ndĩrageithia kanda ĩmwe ndĩramiuria andũ aya nĩ kũmarathiĩ andũ akuma na hau ka 46 ikirindi kĩingĩ tarĩ mũcemanio ndĩrona acio nĩ andũ maroka gũthiĩ wĩra. Yani andũ arĩa mararĩ barabara ndĩramũria nĩguo gũthiaga nĩkĩ tondũ matingĩhota ku afford fare. Yani mũndũ eyohorire rĩrĩa marateire nyina negetha na mũrona nĩ gũtengera maratengera tondũ nĩ kwĩ mwako-inĩ wakorwo tarĩ harĩa mwako-inĩ ndũkuoywo koguo na andũ aingĩ acio nĩ andũ anyinyi tondũ ona mũndũ anderagia nake nĩ mwanake koguo we struck a conversation ndĩramwĩrĩra rĩu tawe wathomete nginya ha aranjĩra na diploma ya TVET. Wow. Na rĩu you can imagine rĩu andũ tacio mũndũ arega Nairobi mũndũ wa kibarua rĩrĩa arega kwani mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩraragĩrwo rĩu koguo ũkarigwo why would you be so scared na andũ arĩa makũhete wĩra tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩhete William Ruto na andũ ake wĩra tarĩu Njenga tondũ nĩ njũĩ nawe wĩ unemployed rĩ can you imagine atĩ we rĩu wĩtigĩrĩte andũ arĩa wandĩkĩte wĩra? It's ridiculous. Rĩu koguo ũrĩa kũrahapenire mũthenya wa ira it's quite unfortunate tondũ nĩ tũĩ Nairobi Metropolitan nĩ generator estimate could be 60% of Kenyan GDP. Koguo ira mbeca iria KRA ĩrateire na the gross domestic product ni billions nyingĩ mũno na no mũracoka mũkuga atĩ you care about job creation, you care about mama boga and what have you na koguo na nĩkĩo thirikari ĩrathiĩ na mbere ĩgĩteaga public trust tondũ ũrĩa thirikari ĩrauga tiguo ĩkaga. Koguo I can tell you without fear of a contradiction atĩ twathiĩ na mbere ũguo na nĩ ũrona tarĩu nĩ ũroni ũrĩa kũrahapenia na gũkũ Keumbu Nyamira rĩu ndĩrona nĩ hĩndĩ andũ maracomplain tondũ kambuni cia andũ arĩa mekire ũguo nĩ ciũĩkaine andũ nĩ maciboycotete makuga nĩ inyuĩ mũreka ũguo tũtikũmũgũrĩra indo. Koguo if we don't address insecurity na maũndũ maingĩ maratuĩka the government is behind it then ũhoro wa GDP gũkũra at 5% will be a mirage
unemployment will get worse. Targets cia KRA kũngania 2.9 trillion, it won't be achieved. Koguo thirikari nĩ wera sabotage job creation na wealth creation. Daktari. Which nyongere jugi atiriri, ukureti horo wa kuhinga barabara na economy iruta wera ta ngoro he mwiri. Toro economy ni ngoro ya bũrũri. Ũngĩhinga mĩkiha yothe ĩrĩa ĩtwarĩte thakame ngoro-inĩ, akũndũ gũkua nĩ ũthitũkaga kana ũgacoka thutha kũraihu thutha mũno medically, na kinya ĩkahia ũkagĩa na a long term implication to your health. So ingĩhũthĩra analogy ĩyo rĩ, ũgakorwo mwana agĩrĩ na clot tondũ thakame nĩ yagĩrĩire kũhĩtũka na ngoro ĩkĩaga rĩera, ona kũrikĩrĩ ndagĩtarĩ wa but basic health no gũ economy irutaga wĩra. Atĩ rĩrĩa wahinga all the arteries cia gũkua na gũkinyanĩria efficiency naki mũthenya ũcio waita economy ndĩnahuhia mũthenya mũgima. Koguo it was out of oxygen, na oxygen ya economy nĩ kũhorania kwa mbeca, nĩ consumption, nĩ production, rĩmwe nĩ wastage, na rĩmwe nĩ efficiencies. Rĩrĩa maũndũ macio maga na rĩmwe nĩ gũkoragwo na chaos. Sometimes chaos is good also for economy, some parts of the economy. Rĩrĩa wa gwĩka ũguo rĩ, nĩ kuga economy nĩ ya hotoma ya bũrũri, tondũ economy ndĩhana instant coffee. Atĩ rũciũ mũthĩ rĩu, atĩ the assumption atĩ mũthĩ tondũ nĩ kwambĩrĩirio nĩ twacoka harĩa tũrarĩ iyo. Ũhoro ũrĩa ũrahanĩkire ira, tugacoka tukaricalibrate economic wise next week Friday. Whatever we lost yesterday, we are most likely maybe to recover next week Friday. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari kĩrĩa ĩrateire ira rĩ Kenya kũngania magoti na maũndũ macio mothe rĩ, yahinga mwaka ũyũ mweri 31st rĩ, ĩkongania kĩu mweri 10 wa January 2027. Koguo itirĩ mathabu-inĩ mahaha handũ KRA ĩkũngania mbeca iria ĩrateire mwaka ũyũ. Not ever, it is not possible. Ĩkoya next year hihi mweri 10 wa January, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrahĩtũkire. Number 2, security ya bũrũri harĩ economy ĩyo nĩyo economy. Harĩ maũndũ merĩ tuonire, wa mbere nĩ health. Nĩ tuonire ũrĩa COVID yarivariviera economy. It's a complete disruptor, na nikio bũrũri na thirikari kwenda rore ũhoro wa Ebola na maitho merĩ kinya matu. No mwaka matu mone, tondũ matu no mwaka mathikĩrĩrie na meke. Bũrũri wa Kenya ũngĩgĩa na case ĩmwe tu ya Ebola, thĩna ũrĩa tũngĩkorwo naguo tũtingĩ recover, tondũ mũndũ ũkaga gũcera mũigithia na maũndũ macio mothe, nayo security noguo. If there is no security, atĩ kwanyu Njenga kũrĩa Mwĩmũtũ harĩa ũhĩtũkagĩra hwaĩ-inĩ ũngĩrwo hau mũndũ arahĩtũkĩra, tondũ nĩ hakoragwo andũ meteire, ndũgũthiĩ na ndũkũinũka na maũndũ maingĩ marũgame. Koguo no mwaka thirikari ĩkorwo ũhoro na aigithia. Na rĩmwe ndigagwo rĩrĩ, o toguo West akugĩte, SPST, thirikari nĩ ĩrathaga magũrũ. Andũ acio me thirikari-inĩ rĩ, nĩ maigithĩtie bũrũri ũyũ significantly. So rĩrĩa wakora kĩndũ gĩtagwo goons, atĩ maũndũ no oke gwaku athararie biacara kana eke, then hena thĩna. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga economy ĩkũre nĩ magoti. Tondũ magoti nĩo maheanaga dispute commercial resolutions. Atĩ no twae kũiguana nawe tũhũrĩte biacara, ũthiĩ igoti-inĩ mathikĩrĩrie, tuheo a resolution na ũrĩhe. Koguo maũndũ macio mangĩaga harĩ economy ona mũigithia, na in fact mwaka ũyũ no predict ũigithia nĩ ũgũthiĩ thĩ mũno, especially for direct foreign investment. Tondũ sako itũ ya ithurano ndĩkoragwo ĩrĩ njega na nĩho twerekeire. Koguo andũ aingĩ nĩ makuga atĩrĩrĩ, kinya arĩa megũkũ marenda kũhingũra branch Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na Eldoret na kũu, nĩ makuga atĩrĩrĩ, reke tweterere ithurano gĩthire. Na tondũ mbeca itigekaga, tiga kuga atĩrĩ, in the meantime rĩ,
kamũira Kenya ĩkĩte gĩthurano rĩ ndũreke njigithie Rwanda. It's true. That's right. Yeah. Ndũreke thiĩ Uganda tũtigacoka. Agathiĩ Rwanda akora nĩ kwagĩra mũno akauga atĩrĩrĩ Bata oi soka kũu nĩkĩ. You know, no ĩkũrirwo thirikari yatũ kana andũ mena nguzi maratwĩra atĩrĩrĩ the opportunity cost ya gunism rĩ ndĩrĩ na goro gũkĩra the value of alternative which is peace. Heka ũndũ wa gweta Rwanda, Uganda Na Ethiopia. Na Ethiopia wakaida gaka andũ nĩ marathi mũno kũigithia kũndũ kũu. Ta njĩra ya thuri, is democracy really good for economy? Tondũ mabũrũri mau mwagweta there's a little bit of dictatorship if not a lot of it. Democracy ni koragwo njega no kuria wa bũrũri. The epitome of democracy is the US. You know, if you look at the epitome of democracy, US and a bit of Europe. Na kuni kukuli mabũrũri marĩa matongu mũno. So there is a correlation between democracy and ũkũria wa economy. Kĩrĩa tũrĩ mabũrũri ma Africa rĩ ni arrogance na bravado na corruption. Kwĩhũra gĩthũri. Na kwĩhũra gĩthũri na corruption na kũhũthĩra the low power kwĩ benefit. Koguo hatirĩ ũndũ Kagame ekĩte mwega tiga create conducive environment ya biacara. Na democracy rĩ kaingĩ ndĩthiaga kũrĩ mũndũ mũhũri wa biacara, ĩthiaga kũrĩ arĩa ekuo aikari a Rwanda. Tondũ we wathiĩ ũngĩthiĩ kũigithia Rwanda rĩ we ũrenda thoko yaku no ũrenda conducive environment atĩ no predict ona gũgathiĩ gĩthurano o ũrĩa kĩhanaga kĩao gũtigakorwo na haro. Wanyita o ũrĩa kĩhana mathogothanio kana ũrĩa kĩhana gũtigakorwo nĩ ũkahingũra wĩra waku. Rũciũ nĩ ngaroka. It is not about democracy. It is the environment that people are doing business in. Ona Ethiopia o ũrĩa kũhana nikio Safaricom yathire kũigithia kuo. Na nĩ mekire we do twikaga you scan the environment, you do the due diligence. Ukauga despite this mũhũri wa biacara akorwo akĩrora the profit motive. Na kaingĩ ma kũ-interview na siasa cia bũrũri. Ithuĩ bũrũri wa Kenya rĩ tũtirĩ nyama-inĩ na tũtirĩ njagatha-inĩ. Nĩ ũgakora one our political environment twathiĩ gwĩka gĩthurano rĩ ti predictable despite the outcome. Na nĩ mĩaka yothe. Our security rĩ tũgakora rĩmwe security operators nĩ marahũthĩrwo kũ-interview na maũndũ mamwe kinya gũ-solve commercial disputes. Koguo mũndũ wĩna billions ciake kũrĩa Europe na arĩa angĩ rĩ nĩ maroraga environment ya kũhũra biacara na makagĩa na kĩndũ gĩtagwo the risk profile. Kĩndũ twĩtaga what if this happens. Ugakora kambuni nyingĩ tũkĩmatara rĩ nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ if this happens nĩ kũralack continuity plan. How do you continue if this happens? Mũgĩka continuity planning yoneke hatirĩ handũ ĩronega ĩna kaũtheri rĩ mũndũ nĩ akuga atĩrĩrĩ this business despite numbers ironeka profitability igũrũ the way to go to get those numbers ti njega. Makiuga the risk profile is very high. While else in Tanzania despite their problems the business environment harĩ mũndũ ũrahũra biacara na biacara icio ciũkaga na mĩeke ya mawĩra. Nĩguo ndauga rĩmwe nĩ twĩcutaga magũrũ tondũ mũrera onjorithia atĩrĩrĩ kinya Mũkenya angĩkorwo na kambuni yaku nyama kĩmarĩ Gĩkomba rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ na wĩtagwo Dr. Gacirĩ gũthiĩ kũigithia region ĩno rĩ the risk profile igũrũ tondũ rĩrĩ ona hota ku profile na biacara yaku ĩcinwo. Nĩ ta South Africa. Gũtirĩ mũndũ wa Africa. There is no ona ũgĩkorwo corporate yaku igana atĩa ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũigithia Joburg
Oli horo. Ni ule horo. Ona gikorwo you know. That is how na South Africa ole marekire makari cover miaka ta 30. About 30 years to come. Ona cio marahoni amwe matigakome muoyo. Tondu andu mariugaga atiriri, do I go and invest there? Riu no gũndũ mariũragia atiriri, thiĩ invest Gĩthumo, thiĩ invest Eldoret, thiĩ Mombatha. Niko Nairobi ri, is it a conducive city now to invest mukauga? Maybe. So ĩyo nĩguo security ikoragwo na rĩrĩa mwako invest ri, andu magũkĩra ri, GDP ni ũkũria ni ũtonga wa bũrũri. O ũrĩa wĩkaga o mũthenya. Nikio gĩthiaga gĩkabu-inĩ ĩkagĩa na aggregate, mũndũ wendirie ngũkũ, mũndũ wendirie mboga, mũndũ mwarimũ ũrĩhirwo athiĩ agũra ũtonga ũcio wothe nĩguo ũturukanagĩrwo, tukauga atĩrĩrĩ, ũtonga witũ wothe wa GDP rĩ nĩ tiririoni 17-18 wa bũrũri wothe. Na tukauga atĩrĩrĩ, harĩ ũtonga ũcio rĩ, na ithuĩ mathirĩ maitũ rĩ nĩ almost 71% wa ũtonga witũ. Na nĩkuga argument Kenya political crisis ukauga atiriri ati Japan ri their debt ratio to GDP it's 100% or even 110%. Japan nio mena thiri uria munene muno thiini wa thi. Andu aria muratwarithia ngari ciako made in Japan, tende twacita ati ex Japan, you know. Na economy ya Japan ri ndugi compare nita compare iembe na ndimũ. Our economy nĩ nini muno, tutingi compare ati Japan this is a debt ratio. Na gĩkome na thirĩ aiko debt ratio yao nĩ 100% ri jaika ri matuheaga niki. You know, that is the argument people also need to and I could do makombete muno over and above their GDP ri na nturenda kwi compare na ri ithu tukire 30% tithu tukibati okimahe. No Japan ri tuthiaga kuonaga thani ati nĩ tuwe mwena thirĩ wanyu nĩ 100% to your GDP mutigitwe murakioya mũndũ wĩna thirĩ, meaning tutingi compare our economy na other jurisdiction tukiarĩria ũhoro wa debt to GDP ratio. Could be igiongerera hanini Michael with your permission urekuritie kana democracy. Are we ready even as African countries to mavururi ma Africa to tayari na you know moya turaga hiki tu mnaita democracy ya mutakura hii democracy na kwesiria nionete he maundu meri matuma mundu gwituria na nitukwaririo na ucio wa keri serikali ya majimbo no neno riu twena wa kaida gaka Mwafrika na ukabila itamaliza nyinyi kitu naita majimbo na democracy, you know. Are we ready to kama bũrũri ma Africa gochira human rights in a universal na there is mixed evidence kuri democracy imwe ciekete wega muno taru Scandinavian countries na ginya ta US na still ni kuri dictatorship nacio ciekete wega muno bila twetaga benevolence dictatorship. Taru ni uronire ta bũrũri wa China ri nironire mundu very senior atuirirwo kunyongo aiyete 235 million dollars the trillion cia ku no guko tungitwara muici umwe Uhuru Park turathe uhoro cio ni uhoro muno wa human rights. Nironire president werigite reu ne suspect wa ICC oyo rali Philippines dieta wata dent somebody uria dirire very family na drug barons tondu gire andu aya ni mathukitie bũrũri no amenya drugs kiria narcotic drugs kuria Philippines yari thina muno. President Osho he dealt with that problem very firmly.
Singapore no tutindaga tukirwo ati ne turathie kuona interestingly rugano rũu anga nĩ tarwathirire Singapore na kananire mabũrũri macio nginya South Korea they are not paragons of democracy no nĩ makũrĩte mũno per capita income yao ĩna kũu igũrũ koguo there is mixed results cia ũhoro wa democracy na dictatorship na rĩmwe nĩkĩo kwĩragwo kĩrĩa leadership the most appropriate leadership style nĩ situational leadership situation ĩrĩa wĩ nayo rĩ ũkũndiru nayo atĩa so taru Kenya na nĩguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa personally ati next year we'll get a very firm president who will deal with corruption perpendicularly. Uria twiragwo tu primary kuhurwo perpendicularly. Tondu tutangihurana na ndamathia ya ungumania. It will be very hard to get this country moving forward. Koguo freedom nĩ njega na tondu owners of capital gerera uria professor arauga muigithia niki akoragwo akienda ni ati capital yaku besha iria waigithia your money will be safe na hatire na risk ya nationalization ati thirikari no yukire rucini gutunye kindu giaku koguo it doesn't matter whether it is North Korea gwaka mundu karia nyonaga katungu kaiganaine ane kamurata ka DT Donald Trump no mwene the owners of capital auga ndaigithia besha ici ciakwa ri will I get return iria yagirire na besha ici ciakwa ri ni secure ati ingienda guci move out of this country no hote guci move risk ya nationalization tondu iyo no yo dictatorship magiokera rucine toria idamini okirire rucine akiuga Asian ciothe ni mathie so once that matter is settled it really doesn't matter kana ni democracy ya ithurano amenya democracy nyingi cia Africa ni ratio ya guthurana na ni tuyo na guthurana kuu ri tigo andu mathie mehenie ati ni waikirie kura ri eo tio ndekire debate yo mothe no githurano the election process is such a sophisticated thing ati rimwe ungithoma wega biũ menye uria guthiaga behind the scenes no umenye muingi wa gathagu kiria no gwikenia mathiaga gwikenia ati ni uthire waikia kura no kura yo yaku andu aria madecidaga who becomes the real guy up there they are the owners of capital na nikio wonaga kundu ta US na nikio wona mundu ta Donald Trump andu aria makoragwo mamuthiururukiirie they are the people who finance the campaign na those lobbyists no makawiki uria mekaga na nikio bwana Njenga nigetha hihi andu magena na ko appreciate fata wa itonga bũrũri-inĩ ni wonaga riria tureka public participation taruo no ngithoma finance act toru ni raumire bill riu ni finance act it's an act ukona maundu mamwe marahitukirio hau mara support billionaires it's not about the ordinary matire na wajiko wa kawaida hapana tondu andu acio nio mathiaga magacamania na those committees in parliament acio nio Njenga makwiraga campaign yaku ni da underwrite na 50 million 100 million na koguo acio nio influenceaga registration na nikio remwe twiyuragia he niki MP wa gwitu gutire kaundu arekire miaka 5
na kä no maundu maria marahitukirie ta riu ona kaundu kamwe na ndungi kaigua andu a Western makiaria uhoro wako karahitukirio watho-ini uyu wa gutua ati cukari uyu brown sugar utakoragwo processed biũ ati jute riu ni uratuikire ni uriukaga Kenya chipa gukira cukari wa guku na at the same time ni murauga ati ni revive the sugar sector in Western yet sukari uria uriumaga nja uriko wina raithi gukira ni wari kwacio maiko import indo icio kurehe guku. They are the billionaires, they are the people who fund the campaigns. Kuoguo democracy is an illusion. Ni dogo muki ni ndiciria atiriri what mabũrũri maingĩ ma Africa makwenda gwĩka rĩ ni co-operationalize the definition ya democracy tondu what we call democracy in the US is not necessarily what we call democracy in Uganda, Kenya or Rwanda. So now the good thing about co-operationalize a definition ni mukoragwo na consensus mukauga atiriri ugikorwo wi matatu-ini uigue ni urenda ndereba aguteithia handu ri umwiraga ndereba ndenda kurugama. You see, already you have operationalized the definition of going to the washroom. Yes. No kundu kungi ungira ndereba ni ndenda kurugama in another jurisdiction ri kurigwo literally aiko we bathi-ini ri agikwira ndukirugamio stress rugama, you know. So until when we operationalize maundu maingi nigetha tugie na firm understanding niki turenda na tukwira then you know the word democracy is actually Greek. Umire those ancient you know nigetha tugie atiri within our context today our reader tuli muroraga and that is why I'm concurring with the CPA team at the best leadership style institutional kuringana na the situation iria wekora na in fact the best managers all over the world nire metago nire mahuthagira model ya institutional management ati kuringana na situation iria riri todo the world is shifting all the time ri how riri hari urugamite ri where you are standing uku make decision ihana atia na ni kugia na the best interest na best value accruing kuma hari decision hiyo wa make. For example iturigia atiriri ni twekorire hari SHA was starting a new system the best situational decision yari na best accruing benefit kana tugia improve area gi to save $1 billion igana rimwe ria 20. So those are the decisions andu mafataire gukorwo makimake and especially so mabũrũri maya na nikio twetagwo developing countries tondu kinya even our democracy ni party ya kiria kira develop ona our knowledge na theories na kiri ni gukura irakura na tuagia na solution igiteithia ta uria tuonire bũrũri wa Kenya wagia na solution ya M-Pesa ri ikio ni mabũrũri maria mangi tondu igithii tondu ni irakura we are growing koguo ni tuli uge witu so unique from other na ni tuli democracy African democracy yao so unique from other democracy no ni create tenants iria universal teithio esti akiuga uhoro wa human rights tondu I think tungithii uguo na leadership itikire uguo ri na nikiona
uguo niguo, that is the model andũ metagwo Rwanda moire. Makiuga atĩrĩ, fine, democracy could be working for any other country, but for us, we are going to operationalize what is democracy in our understanding. But nĩtũkuona tenants imwe ihanaine ta cia Amerika na kũrĩa kĩngĩ. Nĩkĩo ni Rwanda one hana ũguo rĩmwe gwatuĩka leadership yao ti as democratic-rĩ, tenants imwe-rĩ harĩ mũndũ manyitire magĩtwara ICC. Because you are within the realm. Yes. Yeah, the global morality na global expectations. No anyita. So I think uguo niguo mabũrũri maingĩ ma Africa tondũ tutihanaine no nĩ kũrĩ maũndũ mamwe tenants tutangĩeherera. Koguo nĩ tũrethurana na tũgĩe na outcome. No twathurana-rĩ gwĩtĩkĩrio atĩrĩrĩ wacindwo inuka. Tiga haro. Process ya ithurana-rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ peaceful na just na fair. You know, those are the tenants all over. Koguo that is how na rĩrĩa mweka maũndũ macio-rĩ kĩu nĩkĩo gĩcicio kĩrĩa investors na andũ arĩa makũragia economy maroraga. Makauga atĩrĩrĩ, it might not be perfect, however ĩno nĩ destination njega ingĩtwara mbeca ciakwa. Na ndatwara mbeca ciakwa-rĩ ona kũngiuma haro-rĩ security nĩ guaranteed. Ona kũngĩthũka-rĩ thirikari ndĩngĩoya kambuni yakwa yuge nĩ ya nationalize. You know, tondũ kwĩna tenants mũtaratara wĩtĩkanĩirio. Ona angĩkorwo gũtikwega-rĩ then magoti-rĩ wathiĩ magoti-inĩ-rĩ mwarĩrĩria-rĩ nĩ ũkũgĩa na resolution na waheo court order-rĩ nĩ gwĩtĩkĩrwo. However now the danger is rĩo iguagĩrwo atĩ no mwaka wĩtĩkĩre court order nĩ atĩ mũigithia no ũke gũkũ na heo court order. No history ya rauga atĩrĩrĩ ona court order mwe-rĩ itũrũmagĩrĩrwo. Koguo ũkĩrora biacara kũrĩa ũkũigithio kuga atĩrĩrĩ the risk profile. Remember I talked about the risk profile. The legal part of it ti clear. Koguo-rĩ kũndũ gũkũ-rĩ ona ngĩenda gũthiĩ kũiga kambuni igana ũna-rĩ. Number 2, corruption. Atĩ nĩgetha ũthiĩ ũigithie-rĩ no mwaka ũrĩa mũndũ-ĩ na ti policy ya thirikari. You know some countries makĩrĩ policy ta Ethiopia, I think a bit of Rwanda and others marĩa ugaga no mwaka gĩcunjĩ kĩmwe kia kambuni yaku gĩkorwo kĩrahũrwo nĩ citizen wa bũrũri ũcio. Kana akorwo nĩ kambuni ĩrahũra biacara ya knowledge management maugaga no mũhaka thutha wa mĩaka 10 kũgĩe na transfer of knowledge to the country. Na transfer ya knowledge kuga atĩrĩrĩ maybe the CEO ũrĩa wokĩte mũthũngũ-rĩ thutha wa mĩaka 10-rĩ no mwaka ehere hoke mũnyeuthi nĩgetha transfer that knowledge. Kũngĩkorwo gũtirĩ maũndũ macio-rĩ then nĩ ũkũgĩa na thĩna kũgĩa na ũigithia gũkũria the economy. Tondũ economy ndĩkũraga organically nĩ ũndũ wa thirikari gwĩtia magoti na nĩ tugaga ũguo. Economy no tonga wa bũrũri ũkũraga tondũ the environment is so conducive that andũ othe nĩ maraigithia. For example, the way ciria na nĩtũcokagĩra ũhoro wa Mwai wa Kĩbakĩ, his model tarora Thika Road ya 1999 na Thika Road ĩrĩa atigire. You see? Ũndũ wekire ũkĩgĩa na highway maũndũ mothe magĩũka ũthiĩ Nyamakĩma ũthiĩ kũ ũgĩũka kinya ĩrĩa tũgĩtaga the new money na gũkĩgĩa na a new middle class. Na nĩkĩo igua hĩndĩ ya Kĩbakĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ macemanagia na mbeca kinya wĩ barabara nĩkĩ? Tondũ Kĩbakĩ ekire kĩndũ gĩtagwo bottom up middle out. Akũririe andũ arĩa mena thĩ makinya makĩgĩa gũkĩ-expand middle class. Koguo arĩa me thĩ amaruta thĩ amarehe magĩtuĩka middle class. You know? Acoka makĩarama na kĩrĩa gĩatũma gũkorwo kwĩna mbeca-rĩ middle class globally-rĩ nĩ moĩkaine. They are spenders and consumers.
na hĩndĩ ĩyo nĩ wonire kwambĩrĩria kũgĩa Garitos, kwambĩrĩria kũgĩa, you know, these steers na everyone else tondũ rĩrĩ no people have disposable income na middle class wĩna family yake rĩ athiĩ ranji they go for holidays nĩkĩo ũngĩathire Mombatha nĩ ũririkana kũrĩ andũ mathire Mombatha mationaga kinya itanda. It's true. Na gwĩkwo ũthuthuria rĩ 80% though are local tourists. Tondũ that is ũguo nĩguo economy ĩkũraga. Ndĩkoragwo ũndũ ũngĩ. Ona ũgĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ ta China yambire gũkorwo na a closed society. Makonsumaga kĩrĩa makoragwo nakĩo. Nikĩo na gũthĩinĩ ũndũ ũngĩakorire karagita ga China Kenya because they were feeding to their market. Tuothe turehwo gũkũ. Rĩrĩa mahingũrire the industries are established na kĩrĩa gĩothe. So that is how you grow. Okĩũria rĩu tũkĩrĩkĩrũria ũkũragia economy atĩa. Ũguo nĩguo economy. Na twĩna mũnyaka mũno kinya tondũ kinya counties are part of now ecosystem ya ukuri economy. It's true. Tuna mena bilioni almost magana matano. Devolution. Even if it's 60% salaries, mena opportunity na waya gũthondeka ecosystems cigĩkũria cigĩna cottage industries ikũrũ maũndũ maingĩ mareka nĩgetha nĩkuo nayo economy one nĩ yambĩria nĩma ongerera harĩ kĩondo na nyũngũ ya bũrũri na GDP eka expand. Professor nĩ ugaga mũno kĩndũ gĩgwĩtwo devolution. Ndronire mahetwo rĩu bilioni 428 icio mbeca iria makorwo makĩnengerwo. Then again kuma rĩrĩa devolution yanjĩrĩirie nĩ twarie tũgĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya tunetwo makĩria ma trilioni 1 mbeca iria cineanĩtwo cithiĩ thĩinĩ wa devolution but corruption bwana ST no nyende athuri to deal na horo wa corruption ino tuko deal nayo atia o ati wajiko wa kawaida aigue mbeca ĩno ĩkĩmũkinyĩra kana nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari cia matũra. Corruption egwicira niguo challenge ira nene muno twinayo from the local from county na national government na kudiru na corruption ni njuga ni kaundu kahuthu muno tondu nie ni ndutite wira thirikari-ini ndajiririe career yakwa counties ndio citiagitagwo local authorities of course ngikirikiria ndarikiririe gukwa na national government na nie ndari in retrospect ni njugaga ni munyaka ni ndarutite wira kanju itahotaga kuriha mishara na hakire maundu maria twekire kuri maundu mamwe itahotaga ku understand tondu nie level era ndakire level senior koguo ni ndahota ku influence decisions taruta kindu ta pending bills nie na ndanagikorwo ndi accounting officer nie ndi ndakorwo na pending bills yasha na andũ arĩa makĩnjũĩ arĩa marerorera Inoro no mũtũme message angĩkorwo nĩ ndĩrahenania tondũ nĩ ndutĩte wĩra ndarĩ municipal treasurer wa Kĩrũgũya Kutus nĩ ndarĩ treasurer wa mbere kũu ngĩcoka ngĩtũmwo Nyandarua county nĩ ndutĩte wĩra kũu mĩaka 3 ngĩcoka ngĩthiĩ Murang'a county gũkũ rĩu kwĩna governor Kang'ata na kwaja ta Murang'a kwari kũru muno tondu twakorire kundu matarihite mishara for about 15 months ginya arimu anathari kundu arimu atatu makomitite suicide nyondo wa frustration ugakora kanjue haria yakinyite gutire mundu ungetikirire ko accept LPO kana LSO ya county ginya children's home ta Koibe children's home na Gaturi home for the elderly ginya ku
Kanjũ nĩ aremetwo nĩ kũheana cia irio mĩciĩ ya the orphans. Nginya the major source of income ta Murang'a yarĩ mochari ya Murang'a county yarĩ ngumo mũno. Rĩu nginya ona it wasn't functioning. Na maũndũ macio mothe marĩ ũhoro wa corruption. Tũkĩndiru na ũhoro ũcio, what did we do? Gũtirĩ watho twahĩtũkirie. Tondũ na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa local authorities itiakĩrĩ na mandate ya gũthondeka mawatho, no nĩ gwakĩrĩ the local rules cietagwo by rules. Rĩu tondũ nĩ gũkĩrĩ county assembly matigĩthondekaga mawatho within that jurisdiction. Na my experience yakwa, na this is my point, kũhũrana na corruption ndũkũnidi mawatho merũ, ndũkũnidi kana kĩ, ona ndũkũnidi wongerere njera, ona ndũkũnidi magoti. Yaca. You only need one simple principle: leadership by example. Simple. If the leader is a thief, expect even the toilet cleaner to be a thief. Is that simple? Yuka yothe ititikanite. Yuka yothe ititikanite. Koguo county icio ciothe ciakoragwo cina thĩna local authorities. Thĩna wakoragwo with the town clerk, rĩu ĩkarũmĩrĩra the chief officers, ĩgathiĩ ũguo nginya andũ arĩa me market-inĩ. Rĩu thĩna witũ bũrũri-inĩ kĩ nĩ atĩ from the top leadership, that chain is full of thieves. Koguo you only need a president who will be as white, okay, like the Caesar's wife. Yes. Tukunidio president ũrĩrĩaga mũcara wake na ũrĩtũbairagĩra tax returns ici yake. And everybody else will toe the line. Niĩ ndirikanaga, and that's what we did. Rĩrĩa andũ monire treasurer ndaraia, rĩu ona ngĩthiĩ kũu Mbaria-inĩ kwĩra andũ ini kamwe no mũrongania atĩ. I remember like Murang'a that mochari rĩmwe ndathire ngĩra officers yaitũ, nĩ mũramenya gũkũ nĩkuo tũmbeca cia mũcara ciumaga na nĩkĩo mũtararĩha mũcara. So what is the problem? Akĩnjĩra problem. Ngĩmera, you know, after 2 weeks metha ĩno andũ mekagĩrwo post-mortem nĩho tũgoka kũrĩra breakfast. Na ndakwĩra Michael Njenga tũigĩrĩire mũgate hau na cai metha-inĩ igũrũ nĩ ũrĩa gwatherete. Ũtherio. And then the income went through the roof. Mbeca iria tuonganagia mĩthanga na kũu Kambĩrwa, no ithuĩ matũra macio mothe nĩ ndĩmoĩ. Niĩ ndakoragwo ndĩ kũu thaa 10 rũcinĩ kuona ũrĩa mbeca cioyagwo. Ongorwo nĩ maguta ma ngari na kĩ ũkamenya ngari consumption yayo ihana. Koguo the moment ndereba mamenya atĩ CEO ti mũici, CEO ndahenanagia nĩ athiĩ seminar na nĩ maheni nĩ pandie mwarenda kũrĩa, tondũ nĩguo bũrũri ũyũ wĩkagwo. Na kĩ maũndũ macio madisappearaga oro ũguo. Tota mũciĩ ndũngĩkorwo mũciĩ wĩna imwana na we wĩinũkaga ũkĩinaga mbũri irio tarĩ ũkĩũnganagio na kũu barabara nĩ ũramera njoi nĩ njuru, thigara nĩ njuru. Hapana, andũ followers mekaga ũrĩa leader areka. Monkey see, monkey do. Precisely. Rĩu ndũngĩtuĩka atĩ president nĩoĩkaine aheagwo mũcara wa 1.6 after taxes igoka kĩndũ 1.2, no nĩ arathiĩ kũheana mbeca atangĩ explain. Na nĩ aruga we are going to fight corruption. Ongorwo nĩ andũ arĩa me in the judiciary nĩ moĩkaine mĩcara yao, nĩ moĩkaine benefits ciao, no nĩ ũronania mũndũ nĩ aratwara ciana Harvard nĩ tu ũrĩa ĩgoro na kĩ. Koguo kĩrĩa bwana Michael, kũhũrana na corruption, we only need ethical leadership. As simple as that. Tũtikũnidi mawatho mangĩ, tũtikũnidi ona kũraga andũ wĩa. Na rĩu example, niĩ ndirikanaga twĩ Nyandarũa twabutire mũndũ arĩ related na chairman. And that sent a signal atĩ angĩkorwo mũndũ wa chairman nĩ arabutirwo rĩ,
gũkũ rĩu mwĩhũge gũkũ mwĩhũge rĩu koguo no nĩ kaũndũ kahũthũ ũguo atĩ president mũthenya ũmwe if our president had a Damascus moment acenjio ro rĩmwe atĩ okĩre rũcinĩ tondũ aici othe nĩ moĩkaine na nĩ moĩkaine everybody knows tarĩu ona gĩcagi gĩa kwanyu ũngĩta mũcemanio kuru wĩre andũ maheane list ya ici ya itũra tarĩu tondũ gũtirĩ itathekagwo ndĩrathekagio nĩ manager wakwa gwitũ rĩrĩ Icua akĩnjĩra nĩ ũraririkana mũembe wĩna harĩa na kĩ tũrokire mũthenya tũrakora wothe ũgethetwo matunda na nĩ tũronire harĩa andũ maragereire na kĩ so you can imagine you have gotten to that level koguo nginya ici itũra nĩ moĩkaine rĩu koguo bwana Njenga corruption has been an impediment in the county and the national government na ndaheana good examples on how to deal with it na county iria cikũhota kũhũrana na corruption na rĩu tũgwete county cironekana nĩ ciĩkĩte wega tondũ ona list-inĩ ya payroll fraud na kĩ tũtionete county icio ikĩgwetwo they are proving to be cigũkorwo ci clusters of economic growth tarĩu gũtirĩ mũndũ ũratuĩkire surprised atĩ Murang'a was ranked number 1 in terms of county gross domestic product tondũ nĩ mareka kĩũndũ kĩra support one World Bank smart cities those small towns Murarandia Kĩrĩa-inĩ gũgathiĩ gũgathondekwo kaburo gũgathondekwo drainage koguo county nĩ andũ arĩa mena nduka hau rĩ nduka ciao nĩ ciatuĩka more accessible na county rĩu gwĩkĩrwo kaburo rĩ nĩ kũhota kũrĩhia parking tahendeke mo hanini nĩ tũgũcokera hau tondũ nĩ ndĩrenda tũrike mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania na uga wega mũno kuma harĩ igũrũ nginya kũrĩa thĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩa hĩndĩ ya rwĩmbo ihana atĩa muthaka muno we warũngara biũ na rangi ũyũ nĩ ũkwagĩrĩire cucu ũranyona atĩa niĩ rĩu mũkinyi wakwa ona ndiramenya kũrĩa njigĩte rĩngĩ nĩonete kĩheo gĩkĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa kĩheo gĩkĩ no niĩ nawe tũramenya kwa ihinda rĩrĩ na nĩ thiri itũ nĩndakwĩrĩra Nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩthũkĩte ithuĩ twĩta Mawega company nĩ tũkũrorete na ritho rĩa tha nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kuma 150 o gũthiĩ na igũrũ twĩna mĩgũnda Matu Masinga na Mwingi na deposit no 50,000 tu na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma 50 by 100 nuthu wĩka o hamwe na ĩka ĩmwe na nĩ tũheaga andũ mwaka mũgima kũrĩha na gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩ o mũthenya na nĩ free na bloti icio ciothe ciĩna ready title deed wanyitĩra bloti yaku twakũnengereria title eni Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia ngeithia ngaihũrĩra ngairũ aciarire njamba ĩno gakĩra nĩyo gwĩkara nayo ndũkambe wanogari niĩ hane ũguo haiya ũkerirĩria ng'ano cia hinya ũcio wĩikaraga kwanyu no gakĩrĩ kairĩtu ka wĩra niĩ moko maya mahana kũruga na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ ĩha ATM ya thogu niĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mũhĩrĩga itiendagua Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. uge waku ũyũ nĩ uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Ũhoro wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara okuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sakwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Wagwan rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro camania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jonatu gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga post ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Iroto nene. Ũyũ rĩu nĩwe mũtumia wa Vil na mũirĩtu mwerũ wa gũkũ Rani. Mahinda maritũ. We nĩ wambĩrĩrie gũkua mũirĩtu ta mũtumia waku. Kĩhiko gitũ nawe gĩkoragwo kĩrĩ o rĩtwa mũthenya ũmwe nĩ gĩgoka kĩriganĩre. Wĩtĩkio ũtangĩthingithĩka. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Mũthako no ũhotwo kũhũthĩra ũũgĩ no rĩu ti hinya. Ũgwĩka atĩa wathoma? Rĩrĩa thĩ yauga aca mũndũ ũmwe kwĩyumĩria na kuga nĩ hatigĩtie. Okorwo mũtigũkorwo mũkĩehera mũgũnda-inĩ ũyũ wa baba inyuothe haha ndamũtinangia tũcunjĩ. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki kũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu tũgũcithoma oro rĩu kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ wako wauga wega mũno SPA ST wauga no nginyagia tũcenjie kuma ũtongoria nĩguo tũigue nginya kũrĩa thĩ. Na he kĩũria niĩ ndũranjũragia kai Kibaki ahotire atĩa o angĩmarĩmũrwo nĩ kota. Tondũ harĩrĩ Kibaki oka gũtirĩ mũndũ wanengerirwo bũrũri ũyũ wĩ negative ta Kibaki. Twarĩ irima we iriku biũ ya mĩaka 24. No mũthuri ũcio nĩ ahota gũtũkĩria ĩna gũtũtwara handũ ũraigua bũrũri ũcio no anjia gũtĩĩka. Yet what happened? Atongoria nginya rĩrĩa harĩa tũrĩ what went wrong? What neha? Could be nigetha ndirihe kaundu kau ngwetaga nigetha athikĩrĩria aitũ mahote gwĩkĩra
kiria pressure kuri ma MCA mao na governors kiria World Bank bwana Njega ni koretwo igi support kiria county government na maundu maya ma smart towns na nikorona county nyingi ni iri na kaundu kau ga kugia na horo wa municipalities na ginya cities na riria turaria uhoro wa gukuria bũrũri na one of the best thing that ever happened for this country ni kugia na devolution ati resources tutauni tunini taru gigweta uhoro wa Murang'a na Kiambu na Laikipia tondu maundu nyonete ati taru riria governor Ndiritu Mũrĩithi ari governor wa Laikipia ugithie tutauni ta Marumaneti Thubiri na ki tuothe ni twekirirwo kaburo na drainage igithondekwo koguo county ni yagia na opportunity ya kumaki parking koguo ni rahota kurihia 50 shillings tondu parking ni yagira mundu urari na gatuka hau ri kana wa mundu wakite tunyumba tu akomborithia andu anduka ri tunyumba tu ni twahinguka ati ru tutauni twakuite ta Thubiri na ki ugatuona ni twajiriria gutuika vibrant na twageria ku attract andu tondu nginya na ni kwagea na street lights cia solar na ki na maundu macio ni nyonete nginya Kiambu ugathie ga town ta Banana ru ni ga town gatheru biu the other day last year dathiete Trans Nzoia ugathie ga town ta Kapsara ga town getagwo Kimiriri gekiritwo kaburo kwina street light ru koguo ona andu a biashara mundu ina gakari gake ni araigwa wega pakite in front ya duka na nginya mundu ukire kugura indo hena secure parking koguo those clusters cia economic growth nicio ira igukoro igecreate jobs na ki koguo we turatwirorera na gututhikiriria rucini ruo muthi uria MCA wanyu niki ongoro tarutani mundu wa Nyandarua engineer na Jabini niki weekend riria turathiete hiking turaremereirwo hau Jabini kundu turaikagia ngari ya pick up ona twafocirwo ku walk 2 kilometers to KWS tondu farati njega ina ndoro na Jabini ni gatauni kagirirwo ni kanene gukira Jabini ni nene gukira Banana badirisha we besha uregete ku join program we atia niki mairo inyana ni tauni nene muno ikuhiriirie Nyahururu itatuikite ni thondeketwo wega riu maundu macio ni mutugagirwo gukorwo tugi challenge kiria governors tondu maundu macio ni mo megucenjia matura maitu nigetha matura tondu devolution ri yari ya guteithia andu matige othe gutengera to the center. The center is the city of Nairobi. Yes. Ati twina centers, we have so many clusters cia economic activities all over the country, but corruption is a big thing. Koguo riu tugikia kura next year mundu akeuria angikorwo we gwaku mucii kana nduka-ini yaku ndungiandika muiciri na ni uwi muici tondu mundu utari warugamirira kindu mundu utari warugamirira chama akarugamirira munada akarugamirira primary school secondary school kana kanitha ona ndari atuika prefect ona ndari atuika prefect wacoka kumunengera giti kia MCA ati uyu ni wa single mother uyu ni wa ndigwa rubbish rorai character ya mundu ongoro ni mundu amurehera mbeca mutiurie arutite ku taru idwe tugikora bwana Njenga ndungeinukire na benjo kana rafa kana kanyamu ari tunyamu tushapena na ndugurirwo ukuonio bara na wirwo cokie kuria wikire ati koguo twanjiririe kwiyuria maundu macio in terms of leadership na tutige kuhenio na indo cia na indo cia wici
Professor no erere hau. Well, ngororaga uri ukuretie na njuge kaundu ni ndoraga na nguhe na example imwe no mwaka especially the devolved units the leadership ituike disruptive in mind. It's true. Karau ni ule kuragithie kuri na university diwiretwo what university diwikana Nyandarua yuragia atiriri ungirora haria thirathie in the next 10 years ri urenda university ya brick and mortar. You don't. But this kana leadership ya Nyandarua ri magithie to university ri magetire university kana techno city. Yes. You know? Techno city ina open university. No ina maundu maingi muno especially on technology. To nikuo nigetha Nyandarua gutuike kihumo kia innovation na maundu maingi muno. Tondu ngirora the model ya like Kosa City. The Kosa City. Ungithie Nyandarua ri urenda university ira twina cio ri ihana atia na iratwarithio atia na ni kothi iriku ciekuo ni ku thi irarora nigetha when you are doing a university igakorwo ihana atia igakorwo university ina hostel ihana iria o ingi kana tufarie gwaka hostels ihana tari incubation centers. You know, hostel igakwo ihana atia murutu wa miaka 10 roka ri agakorwo hana atia to ndagakorwo hana murutu ithui aria maikaraga hall 11 at the University of Nairobi. You know, nigetha kinya ukiruguria kana ugiaka hostel ri ni ugakorwo ukimenya atiriri ndira miaka hostel ya miaka 30 to nikuo bũrũri werekeire tugiuka university ri AI ri na machine learning ri ika influence githomo atia ya ciana icio turaka university 2026 ina model ya 1970 ground yao ya kwihana atia. So we need to do a smart university. You know, I think those are the until as when the leadership especially county tondu governor niwe gutuma county ethie kuria mungethie tondu nio magi consultagwo nturoni makiheo boti. You know, it is good no ni ati arenda gwika nacio county iraugire arenda gwika atia nacio urenda to have a smart lake kana urenda gwika atia kana urenda metware handu hena mai in water body ona maria ne body ona kulete makahwa do evaporation body to grounded hit the bottom. You know, no more katugira those conversation especially na nikiugura trillion yetu heto within matura maria county cito ndogiwa ne giki manifesto le cia twikire cia gwetha githurano. It's true. No gikoe na manifesto we governor no muhaka budget irio gwika ikorwo irara ina manifesto to nokyo yatuma o implement manifesto yaku igiaga gwikora hari the county integrated plans ndugika to ndungirora the PFM Act irauga atiriri nigetha uhuthire mbeca ri you must align. No rukoraga riri the county integrated plan le hari modari viewire digua ne yako no within the text le ya ne code different no ya gweta kinya na ikuru ne kuga atiriri ne cut and paste aruta tu haha okaigirira for compliance ugithie the annual development plan ile marenda gwaka mwaka ucio ri na ndikirora governor ingi makikora senate magicokia ciuria tondu wagire na annual development plan not aligned na kinya na your integrated county integrated plan to no mwaka informal ti aligned na your procurement process. Wanyita jeka. Yes. So until kinya pending bills ciukaga niki tondu ura spend kindu utari ura kuriha ST ugethaga cie
ukamwe wira ucio so pending bill ni liability onacio kuri county ni mathire. Yes, true. So whenever they are doing their budget and even they are getting their revenue, they should always knock off. No grora budget cia county nyingire gutire handu hari na component maugaga ikagirwo hari budget ya development but it's not clear ati yathi kuriha those pending bill. Nikio tauga taru kure matura magwitu county ya cia kirimari hindi ya homaga kururi kwari na mubango wa riri wa kunyitania na mugithi no homaga kuru ahuruka na mothania mweke uro gitathiraga ahurukire na vision horo cio kiurira ona mugithi no arumire waku utieri rumie tondu riri na mangiathire o World Bank. Yes. Na andu magithura bathure mundu ungiingira World Bank ama presentation na ama convince na kwaragio githungu ti gikuyu you see magiathire o World Bank maugi atiriri na nä kä rwä ndårajuga gå kwä two theory of change. World Bank na UNDP rä menda you make your theory of change clear to them ikorwo ikiuga atiriri å nä guo tå gå cenjia mä tå rä re ya andå na tå gwä ka ono mangä na må githi tondu ni uragi sustain ni self sustaining koguo again kiria gitumaga mai guthii project icio ri tondu hatire kiruma atika yo mararuma atina kickback ka hatire na nikiona account nyingi mwako andu matura makaga brick and mortar tondu ku nikuo kina ki na handu mundu akuga ndeherwo so until as when we are in maundu mibango ukorwo ubangite ati rauga ino ni manifesto yakwa wathi ukamikora hari the integrated plan ukamikora ho ukamikora hari annual development plan ukamikora hari budgeting process yaku ugathi ukamikora hari your procurement plan na hari kiu ni kiwatu wala assembly nigetha ukiheo no ndugikorwo ati wathi de governor wa Nyeri thie kuria Kieni ndimere ni ngumwakira kiwanda gia guthondeka ni ngumuhe mbegu cia kurima baba agikorwo itire hari program uyo so especially kindu gitagwo corruption ningi he kindu kingi gitagwo riri process ya utilization of funds ugakora kinya county kinya bũrũri mũgima absorption ni gore 30%. Kinya different partners ni maheanaga mbia no ni undu wa efficiency sire ugakora mwahiro bilioni 10 na ni mware mugutumira you know why tondu ni mwe program yo ekuo ni mwa apply no hari your planning ri hatire handu iri mugikiro mukiendeke mugike reporting hatire handu ironekana kinya the entry gutire again mugakora your procurement program plan ya ori nana process ni so tedious na bureaucratic to hari handu mundu akwendaga one kindu no hari program ino ri hatire ugakora kinya program ino ri even the donor or the development partner ni woroka na kinya consultant ni woroka kinya na designer ni woroka kinya na contractor we already oheane riri oyai haha akai haha giki nikio turi no makorani ogio mundu uria what is there for me you know ngiongerera hanini uria ukuritie fundamental question ati President Kibaki leadership yake niki tutindaga tukimigweta na niki hindi yo maundu monekanaga ta mekikire na hau niho professor arokira in the county context uhoro wa county integrated development plan.
kindu kimwe tugutura turirikanaga President Kibaki ni Kenya Vision 2030 aheire bũrũri vision na wari undu very participative na niguo tugutura turirikanaga ma minister hidio metagwo ma minister akina Professor Anyang' Nyong'o gwicira nowe wari minister wa planning na niguo kwagire na secretariat ya Kenya Vision 2030 akina Thereti Gakuru kina Kebati ngurikano nowe wari CEO wa kiria koguo ni twagire na a national vision ati in 30 years todo ya gwicira yathondekirwo yarika kindu 272 to whatever ati maundu na riu noigwa that is the overarching that national vision na riu every 5 years todo thirikari ni undu wa our democracy every 5 years tukagea na kindu gitagwo medium term development plan the way on you have an overarching national vision Kenya Vision 2030 not todo thirikari iria yoka is a political government gutikire na manifesto iria mathondekire mundu mugi agithondeka manifesto yake eguthia alify Kenya Vision 2030 todo that was a consensus document ati ithuĩ twi bũrũri turenda gugathie haha niguo turenda na nikio maundu maya mothe wonaga nginya uhoro wa SGR uhoro wa digital super highway na ki wothe it's nginya no ria uhoro wari 1 million laptop Kenya Vision 2030 koguo every 5 years ugakorwo ukiruma beti yaku nie ngomufu bũrũri haha miaka 5 wagicoka ringi miaka 5 nginya tugakinya haria riu koguo angikorwo ni hari kindu kimwe President William Ruto angihe bũrũri uyu uri tondu 2030 itigitie miaka igani itigitie miaka 4 twagirirwo gukorwo tukiaria uhoro wa Kenya Vision 2060 yes nigetha iringane na African Union 2060 na ki riu nigetha the benefit ya uhoro ucio nginya uhoro ucio wa county integrated plan ri ni gutuhe kindu gitagwo continuity ati mundu uria president uria woka ri ndeguka uge SGR ri it was a railway to nowhere kana uge ehi uhoro wa guthondeka demu ri it was useless we woka na matuhuhu maku na nikio indo cia bũrũri cingĩtũmĩrwo wega na bũrũri ũgathie na mbere no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa personal interest rĩ nikio rona mũndũ egũka goka na iũndũ ciake agatua marĩa mekagwo andũ arĩa mekaga ũcio nĩ wana marutaga ũgoka kwanjĩrĩria kaũndũ fresh no motivation niti interest cia bũrũri ona hanini acha ni kiria ukunengerwo na nikio bona Njenga wonaga kindu kimwe gituraga every reasonable Kenyan ati MCA ashidwo kwa jama MPs ni notorious project irajiririo ni tuge ni TVET irakagwo kana whatever uria woka agatigana na indo icio so you have so many incomplete white elephants all over the place tondu no akimenya 80% ya MPs tuticokagia koguo ri no mundu akarigwo project yu erekagwo ni MP uria waruta ri ni ekitwo public participation na andu aria malankite gwaka police station ni tuge heane kwa mfano itura ria gwitu turacari raia ono mekuo magakorwo mekuo we wacagurwo koguo ndungiuga nduguthie na mbere na project yo tondu continue the project you continue because it's public money no maga go continue nduriri nene hogugite arende gwaka ni yethoneka yamo tondu hara ni ciaritwo na nikio tungienda kaundu gaka advisory EACC iraheanire
ati uhoro uyu wa public project ugwetagia nagio na ritwa ria muheshimiwa kana president uhoro ucio no mwako kinye muico tondu it is not your money. It is not your money. Na nikio taruona andu akara tungimera indo icio murareherwo ri tondu ni mbembe muraitirwo ta nguku ri mumenye icio ni mbeca iria ciagirirwo gukorwo cikigura ndawa thibitari na nikio rathie JM hospital gakora hatire taru JM hospital ni ahetwo I think ni national government na ni president wera neire na no turie kana ni ciakinyire. I think county yekiraga 400 million, national government yekeheana an equivalent amount nigetha thibitari iyo irike na ki mbeca icio andu a Olkarau muranengerwo kou ciagirirwo gukorwo ci JM. Koguo JM hospital yarega kumodernizewo mumenye ni dirigiri cio muraheo gasi yo ndie kana gasi yo marakeheo ni gagithira kameko karea ndromire ru koguo public resources itumirwo wega hey ndaike mwendenda guikeria no wega motariria wega muno mugatirire ona mundu uria muguthura ni akorwo ndi mundu ukuhota guthi kumucariria. It's true. Through drari involved na kaundu ka World Bank. World Bank nirenda guka gucokaniriria muno makiria kindu gigwitwo unduire. You know, kauga atiriri thie mutwandikire mutwire uria mukwenda na unduire wanyu. And I was part and parcel nyodo pretty much wa kividi kiria twikaga Wednesday. Somebody gave my name, so gethina gikeje guikara mecemania-ini iyo. Nie no kakate anagiria kayo. Nie ndendaga ni undu wa ciama cia gwitu Kabete sub county ni 15 mahe matia guikara mite-ini kwene. Yes. O kiama kiheo kisaririo hando no gone 100 by 100 na makiro na community. Yeah. Oko tugie na ka museum. None ke gwire no igwa kaundu kau wauga ati ka what is in it for me die wind yathire ku kuri aria mekuri iguru ikimakinyira ugitwika riu uhoro cio wothe weherio kuma kwa individuals utwaro Ministry of Culture National Heritage and National Heritage ati niguo ikiuga ati to wa Gikuyu mena unduire wao ati gwikirwo Bantus Kushites River Lake Nilots the Kayas ale kiria ni maraburire hama na marathi World Bank exactly maraburire hama na marathi kuguo mugithurana thurai mundu gucoka guthie kumwaririria kundu na mundu utari na riri ati we cultural centers ici giakwo ri niki kiho giakwa tondika taru wathurwo kuria Nyeri maundu maria ugatiga ndugakuwa uthie namo kwa nyina wa ciana ukamatigira andu oko bwana Jega wagweta kaundu kau ohani ni mururi ucio ndaigua ndamenya Emmanuel Kioko arenda tuko tugikiria ni tabarira ya Kũmũrĩ ni session ya Inoro TV. Asante sana ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi. Mr. Wainaina was my boss Kegoya Municipal na anaongea ukweli akauga Mĩrĩ to Mĩrĩ njĩra-inĩ. Asante sana koguo yo aria mwaruta wĩra na no maraguthikĩrĩria tuikirie coke kaida atari kunene. Ndoa hii kitu inanichafua. Gatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 000 999.
Gwatire skiza team ya rwimbo ruru hihinya star 860 star 281 has na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa ini othe. Kwehutira rent wigire na mucie waku ni kimwe kia iroto iria nene muno hari mundu o wothe na nikio Egoli Real Estate marakurehera Project Prime mwena wa Juja Farm handu hega ha guikara no wigwatire nyumba ya 2 bedroom ya 3.5 million kana 3 bedroom ya 4 million we utare na deposit dukahure ngoro ni amu Egoli marakunyitirania financial ukaheo 100% financing ukarihaga kwambiriria 35000 o mweri kwa ihinda ria miaka 10 nginya miaka 25. Project ino ni kuhiriria mathukuru mathibitari shopping centers na kwena amenities ciothe iria cikwagiriire. Hurira Egoli Real Estate kuhitukira 0742819000. Egoli Real Estate, invest smart, build your future. Asanti sana ni twacokereria ni haria hetagwo ha gutiriha athuri ona ndereti thia nginya mukariganirwo uria mathaa marathi. Hai Jenga, salimia hao wazee sana. Mimi naitwa Danaheana ritwa riake kutoka Embu. Jana nimeenda Hosi Embu General level 5 mpaka nikashangaa pesa yenye tuliambiwa imewekwa kwa health haiko. Nakolia kwani ilienda wapi? Niko na mimba na ilibidi nirudi juu pesa niliitishwa. I cry exclamation marks how nyingi muno. Kimuri, why can't Kenya copy Burkina Faso and do like Ibrahim Traore is doing? Morning, you're having such a beautiful show, thank you. And my question is, why can't the government pick such gentlemen to go into advisory? We see a president and advisors makeriama almost 100 and something. Good morning Jenga, good morning. Mudororia jabaya wira ikomena wa wiro anyabura ni arabire kuiga mirothe arathie mwena ungi. Jabaya wira ni wikiri keirie ni ukorwa gicokereria kaida gatari kunene na ni ndigikirie kanate joke haria STUma and this is a free council governors area meku agikuru ni ukeda governor haridu akeda na African Union hari mambo ya uthii wa mbere na mateithio mubango wake no mwaka wori very clear na ikorwo area right na kitu gitagwo Africa Aspiration 2063 Jega ndugirigariga mwago ku agikondo align na aspiration iyo. Number 2 agikorwo governor ucio ni arenda guteithio ni mundu witagwo UN kana UNDP no mwaka mibango yake ikorwo iri aligned na vision 2030 ya UN kwa mibango yake iringane na mibango yao. Na maundu macio mothe no muhaka a ground hari the national vision Kenya vision 2030 na SDGs misho SDG tia kuone ne vision 20 agikoro ndugukoro hau ono giriga miragwere ku UNDP World Bank ndugiheo besha na ndugutie undugika koguo ugika magika no ru ni maragikeni na miaka 5 the integrated development plan na in fact mamenyagia ati governor mathuragwo no ukiambiriria plan yaku the 5-year integrated plan you must be very clear ni ati urenda gwika miaka 5. It's true. But once you lock this no mwaka umia raini kuria guothe ugathie kuhoya uteithio kana partnership maundu macio mothe agikoni ukwenda kuruta wira na World Bank ni rimwe nyenye ona ni go kirathi no mwaka ni nyandika maundu mari no mwaka uthie urore
yendaga atä harä financial reporting na reporting ciothe no mwaka ako nä guta gavana enda kutera na World Bank na UNDP you are monitoring probably na your implementation framework ikorwo iri clear na your M&E monitoring and evaluation etagwo MIL ikorwo iri as clear ta korora gicicio githeru ukiamberia miaka 5 angikorwo ni ukenda ugathie kuri honge icio otherwise jenga gutikoragwo handu ungiingiria kaundu gatagati-ini na nyonaga ungirora manifesto nyingi cia ateti na governor munyakani ndikiri muteti koguo ndwanyire matikamake ungirora manifesto ndikona kinya implementation framework wandika manifesto no ndunauga uria uka implement no ungirora manifesto ndikoragwo na linkages how it links to vision 2030 aspiration 2063 Africa vision 2030 ya UN SDG na maundu maria mange emerging ugacho gwakora manifesto yori ndiri M&E segment ugagika atia uka implement atia na ndiri kinya uria ukagea na outcomes na yambagiriria wehitithio nikio wonaga tukwina mathina maingi muno ST ati governor neranire kindu manifesto-ini no ndekire tondu agithondeka the integrated plan ri hatiri kindu ona kimwe kiaumire hari manifesto athire ni undu wa gutwika lazy andu ake ti governor andu aria uthurite aria andu akua wira mathire makigira manifesto hi ya Murang'a tondu reciria Kang'ata ni auta wira mwega ugikopi na ukipaste the moment you do that umeneane hari mundu witagwo controller wa budget kana guria ni tondu ukiaraina no uri kiaraina budget the moment you do that ona gikira ni ugwetera miaka 2 na nuthu nigetha mukame review na miaka 2 na nuthu kwiragwo ndege kiumbuka hinya uria umbuka naguo ri niguo meturagia iguru so the take off of your first year as a governor nio iguturia kinya hari implementation kinya miaka 5 igithira meaning otogutugugite no mwaka maundu macio mothe na nikio rona karuganda horo cio atwira horo wa the cultural center horo wa the culture partners za World Bank na UNDP ri matithondekagira maundu macio ira it is long term to makoragwo makirora marenda kuharness ugi na mitugo na unduire wa Mugikuyu mararora that knowledge and how it impacts maybe on their social even the economy makoria tungiuiga atia nigetha kinya economy ugi ni ugi muingi muno tungera kuiga nigetha the impact igakorwo igiteithia andu acio riu hoka mundu ugi ugeru twenda ukatwikire kinya unduire wa kogotio na kuria kungi hatire handu unduire ucio ura impact hari the ecosystem iria menayo kuria mangika ri no kuhamoha murigo mugatigirwo thina wanyu hii program yo ri yahota gwacoka thutha wa miaka 5 however miaka 5 yo mukoragwo mumitete meaning the leadership especially county tondu county nicio imekaga county ithi na break kana icoke na thutha no mwaka tugie na disruptive mindset na rimwe tuga disruption ti njuru tikuraga ikombe na thani acha ni gwika undu differently you know you become innovative ati no ukorwo ina revenue urongania ni uraheo share revenue no ndiraigana no globally ri mbeca iria ciekuo ri you just need to align no ukorwo rikia ni ati urenda gwika na andu aku ri weka uguo ri livelihood ciao ri igacenjia atia it is that simple taru ngiongerera hau nigetha andu aitu ma appreciate bata wa enlightened visionary leadership ri taru ongirora county itu ya Nyandarua ri
Ingĩririkana wega mathiko ma mutumia wa mukami wa Kĩmathi president nĩ athiĩte mathiko macio na akĩranĩra milioni 50 cia kũrefurbish gwa Kenyahwe yarĩ a colonial house. Yes. As part of revive domestic tourism. Na ndanaigua magavana marĩa manakorwo Nyandarua makiuga ũhoro wa kũrevisit na kũrevive ũhoro wa the Happy Valley. Ngwĩciria nĩ ũhoro wa Happy Valley na kũu wa njohi ũndũ ciekagwo na kĩ. Ũndũ ũcio tondũ ndĩ wa Nyandarua-rĩ kũu gwa Kenyahwe gũtirĩ ũndũ kũrĩ gwekwo. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtwara boti igĩrĩ cia Kenya Marine ndĩndũ rakĩonio cina initials cia Kenya Marine something korwo leadership ya Nyandarua nĩ serious na domestic tourism rĩ nĩ ũĩ Lake Oroborosat it is the only lake in Central Province. It's true. Rĩu rĩ kũu nĩkuo boti icio ingĩratwarirwo because that is a lake. Gwakĩo ngũtugire nĩ ndemu ya Kware kagĩa maĩ ma kĩguũ na kĩ. No rĩu haha Lake Oroborosat korwo nĩ ya rehabilitatio tondũ kũrĩ hĩndĩ yomĩte biũ rĩ. Kuo na kũngĩrĩ na mĩkawa atĩ andũ magĩthiĩ ũrĩa andũ mathiaga Thompson Falls magĩthiĩ na kũu Laikipia na ithe ndakĩmenya Laikipia na kũrĩa ũrĩa ũhoro wa tourism nĩ mũnene mũno Laikipia county atĩ Lake Oroborosat will be a major attraction tondũ kuona nĩ kũrĩ bird watching. No na kunikuo in fact gũtuĩka nĩyo maternity ĩrĩa nene mũno ya nguo. You know? No rĩu nĩwona angĩkorwo rĩu governor county integrated plan ĩyo yake ti aligned na ya national government na national government no igua nĩyo at a policy level nĩyo mena ũhoro wa research ya marine no ũhoro wa the blue economy rĩu ona ndĩronire andũ mĩtandaoni magĩtheka andũ a Nyandarua rĩu nĩ matwarĩrwo marini nĩ hĩndĩ magĩa na blue economy na kĩ koguo tũgĩcagũra andũ no mũhaka tũgĩe rekei tũtige kũngania andũ na kũu barabara-inĩ ũrĩa tugire mũndũ wa ndarĩ atuĩka prefect na nĩ weciria nĩ egũka gũkua vision ya taruo ngoro nĩ Nyĩrĩ. You are about 800,000 people mwerekeire a million witũ nĩ kĩndũ andũ 700,000 people na mũndũ wĩona ndehotete koguo that is very important na kaũndũ kau ka linkage tondũ the most important functions cia county rĩ nĩ ngirigasha na health ithe tiguo na maĩ no rĩu rĩ maũndũ macio nginya national government nĩ ĩkoragwo manyitĩte. If you are county integrated development plan angĩkorwo ndũralaini na national government then resources ici ciratapwo nĩ national government tondũ national government ina capacity nene ya kũdiru na international bodies then you miss it out. Na nĩkĩo wĩ governor wagĩrĩirwo gũkorwo na a think tank. Tarĩu bwana Njenga mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ next year kĩa governor na kĩ agĩrĩirwo tarĩu tũraria ũguo akorwo ena timu yake already maracraft documents icio tũragweta. Na nginya mũndũ ũrenda ũgatuĩka MP already nĩ wĩkĩte research ya constituency yaku. What are the pain points? Na niĩ ndĩ mheshimiwa rĩ nĩ atĩa maũndũ mamwe ngeka ma registration na kĩ already wĩna advisors tondũ maũndũ maya mothe ndũngĩmenya wĩka as an individual. That is true. So can you have think tanks magũteithie for clarity maũndũ macio mothe? Abunge itũ nĩ moĩ think tanks nĩa tondũ abunge itũ nyona tarĩ o tanks cia maũndũ mothe. Niĩ experience nĩ rĩrĩ andũ aingĩ mathuragwo nĩ metigĩrĩte andũ ogĩ marĩ mwena ũcio ũngĩ wa metha. For example, another free council angĩkorwo governor gwaku nĩ kũrĩ water body no mũhaka ũkorwo wĩna policy ũrĩa igana ya blue economy. It's true.
na kuria kwitagwo na Ikuru no mwaka makorwo mena policy ya blue economy ungithii Nyandarua however small it is ona Kiambu maguo handu hothe hena water body because no mwaka andu ma understand kuria thi irathie na the national the policy nigetha ria mufatire gwithie kigomano kia andu marari uhoro wa blue economy ri you should be on that table nigetha riri ungigathi World Bank iria rira rikuria Nyandarua ri ukarutia ku na nduri policy ya blue economy kana smart water ecosystem ukarutia ku ona ungithi ukore mucemanio werwo kwina mbeca iraheanwo cia blue economy ri ugacirutia ku na gikorwo kinya na policy ndiri so koguo no mwaka leadership irore taru kurera IKPA ri no mwaka makona policy ya wildlife. I think they do. You know, those policies must align. Ni haria ugathi na no mukomerore na miaka 10 guka atia no mwaka ukorwo na policy ya AI. Yeah, true. Very true. Do get the county integrated plan now. Very true. It is a component ya AI. Even constituency level. No ria eco impact. No nyita. Yeah. So no mwaka maundu macio marain na nikio tukoraga county citu the best thing they do ni gwikira maramu na juga maramu ti development it's an enabler ugikira maramu gacira gakari nikio renda kugira na haria riri ugeka evaluation ri ukareport the output the activity gwikira maramu kana ukauga gacira gaka kuma twekira livelihood cia andu 10 ni icenjetie kuma ciringi 3 mweri kinya 5,000 ROI ya kabro yo niki return of investment niki until twambirie interrogate maundu macio matura-ini ati nduheaga ciana ucuru cia ECD nigetha ihune kana yogurt nigetha ihune ukoragwo ugathiurie mundu waku medical officer medical superintendent kezi itu ya malnutrition ire yari 60% kuma twaheana ucuru ri iyokire 20% koguo the impact ri iraigwika kinya household andu ni matigire guthii kinya mathibitari undu mu twathomire na covid yokire ni undu wa gwithamba moko muno ri mathibitari meciragia tondu ndari part of management ya thibitari ati andu makuyura kuo no the opposite was the case andu makiaga guthii makihoa tondu riri mirimu iria mingi yathondekwo mathibitari ri ni infection cia nda ni undu wa kuria giko no andu ni methamba no mwithamba ni undu wa covid mere kwa hindi na hihi nigetha very briefly neno niyo challenge area thirikari ino ina na deputy president tone ndironire mutando post yake inex Professor Kidiki akiuga Kenya has become a construction site ate kwena 240 sites irako affordable housing market stadium 32 na thoko irako na landing sites the logical question tondu ni brick and mortar so what siako then yeah no waka stadium so what ne waka affordable housing so what na tondu riria tutagigakinya handu hakuragia hau ati ni urathondekire ni uraitire barabara maramu so what are the outcomes livelihoods cia andu cia cenjia na ki tondu kau niko kaundu kamwe daranire when I was in government the CEO Women Enterprise Fund twathia tuka present budget every quarter to the board na kiuria kiria tworagio so what ni atumia igana marahotire gutwara ciana thukuru tondu marakombire mbeca cianyu what are the outcomes rekei tutigae gukenio ati nilisema nitawajengea barabara so what tukoragia so what ni andu igana taru mutumia ucio wauga ni pregnant na thie Embu
level 5 kwanza level 5 riu governor Barire dawa ciku niki mutumia linda mama yathire ku iko tiriri muthuri ndegwa moneke ya Gen Z ni gatho wind up nĩ ngatho nĩ ũndũ wa invitation na twĩre andũ aitũ atĩ ũkũria wa bũrũri nĩ effort ya individuals tondũ nĩyo ĩcokaga ĩkongererwo ĩgatuĩka GDP. Koguo rekei tũtige kũria what the government is doing for us, let us be active participants. Thank you asante sana ngatho nyingĩ mũno yakwa nĩ word of caution harĩ debate ĩno ya sacco na fund ya sacco igia kumanejwo wega tukora kwina savings land ando tondu kwina trust deficient na thirikari ya kumanejwo wega tuhota gukora sacco igithira andu marutite savings yao na kaundu kau njenga ndagika ĩmwe rĩ kanjĩrĩirie last year na circular yaheanĩtwo nĩ Commissioner of Cooperative na ithuĩ ta Muhasibu Sacco tondũ ndĩ member wa Muhasibu Sacco Sacco ciambire Sacco yothe ĩna more than 5,000 people yerirwo ma adopt AGM ya delegates tondu delegates ndũĩ nĩ mahotaga kũgũrĩka nĩgetha thirikari ihote kũ-influence ũhoro ũcio no tũmenye tondu nyamu yo nĩ gũthiĩ public participation no mũhaka tũrege savings nĩ mbeca citũ ti mbeca cia thirikari. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno umuthi niĩ in fact no nyende twĩkage show ĩno ya ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri every once a month to take stock tukarora nĩ atĩa kũhana na tũkinyĩte hana nĩ maũndũ marĩkũ tũreka tondu ndathoma maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ ngĩka research yakwa ya kũndũ gwĩtagwo Kabete ndakorire 65% ya andũ arĩa maroire new voters cards nĩ mbeũ njĩthĩ. So what are we gonna do with those people? Tũgwĩkatia na mbeũ njĩthĩ ĩyo, you know. So njamba ya wĩra nĩ agwĩcokereria kahinda atarĩ kũnene akorwo nĩguo naniĩ ndĩgĩikerie no ndaikeria nĩ ngũgũthũka kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Texas ndathi gũpartner na andũ metagwo thukuru wĩtagwo Corza nĩguo ĩhote 65% ĩno rĩ ĩroire kura rĩ ĩthondekerwo techno hubs, techno centers, every ward ĩkorwo na techno center. Excellent. So no ngiagia wetu tume tugathi gucaria indo o kuria turiciona hau niho tugukinyiria na ngutigana kiugo kimwe tu ati tene muno riria no guciaragia muruthi kana andu megwitwo thia nicio ciari nyingi muno thiini wa kundu gugwitwo mutito-ini no thia ni cietirwo ciothe hamwe ni mundu ugwitwo muruthi winyihitie na njira nene muno ukira thia thurai na riria mugathura ni ngatiga kuria nyama mutindie thayo mugirore magukumia na Jehova Ngai amurathime.